Iwĩrithie ndũkae kwerekera na waganu-inĩ, amu nĩguo we ũthũrĩte handũ ha gũthĩnĩka. Ũngĩakorirwo ũrũmbũĩtie waganu na ngoro yaku, Mwathani ndarĩ hĩndĩ angĩakũiguire, ningĩ gwakorwo guoko gwaku gũkumbatĩirie waganu, ũthengie hanene nawe. Hiyo ndoe akorwo akumbatĩirie waganu. Andũ aingĩ nĩ makumbatĩirie waganu. Yeah? Ĩĩ, makawĩhumba ta nguo. Makawĩhumba ta nguo. Yes. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ amũrathime mũno. Yũyũ mũtungatĩri cama. Andũ nao matikinyithagia mũndũ thĩ. Ĩhĩ, ũtũrehagĩra mũtungatĩri cama ũmũthĩ. Kaninanga wiki. We nawe wĩna ũhoro ũragũtherũka ta ũrakuma ta gĩthũkũ. Arĩa anjaka mũno yũyũ. Ĩni tondũ rĩu nĩguo magĩtindaga magĩkĩandĩka thamanji. Atĩrĩrĩ Kambũri, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Mũtumia ũtaiyũkĩtie mũthuri wake rĩ, introduction yangĩthiĩ kũheana introduction na ndetanagio one and one, augaga ithuothe twĩ gũkũ. Nĩ kĩndũ Ithuothe. Kĩndũ gĩcoki ndũngĩtanio nakĩo in plural. Ithuothe twĩ rĩu ũgathiĩ ũgĩtukanagia. Gĩagĩkorwo gĩacong'ihĩire gwaku. Rĩu nĩ wũira na ũkinyĩte hau. Andũ marathiĩ makĩũrana, ndinamenya kana nĩ ũcio wĩna iniũrũ iraihu. Na mũka ndamenyekaga. Ĩĩ. Na angĩ rĩ matihũthagĩra ciugo, mahũthagĩra kanua gwĩka ũguo. Ndonire atĩrĩrĩ, no nĩ ũndũ real, eh? Nĩ mũndũ mũrata wakwa. Arutaga wĩra kwa wetagwo gwa kĩ? Nĩ kwa meteorological something. No nĩ acokire Andũ acio a meteorological rĩ, nĩ maratwenderia guoya. Ndaigua mauga atĩrĩrĩ, atĩ Akenya twĩharĩrie nĩ gũkũgĩa na El Nino. Hatirĩ na thĩna. Nĩ mendagia guoya. Ngai nĩwe ũĩ. Rĩu mũrata ũcio wakwa ndiũĩ kana nĩ wĩra abutirwo. Maũndũ make magĩikara ũru mũno ta mĩaka 10. Wakora nginya kĩratũ nĩ kĩainamire. Gacati haha wakora nĩ gatarũkire kara. No mũtumia wake na ciana, yeah? Amĩkaga cio mena tũratũ twerũ, tũkuo twerũ, tũcuĩrĩ twega. Rĩu nginya ona mathiĩte na bara rĩ, andũ matiaroraga mũthuri, maroraga mũtumia na cia ciana. Andũ mationaga cati ya mũthuri nderũku, mationaga kĩratũ kĩa mũthuri gĩterũku, monaga kĩratũ kĩa mũtumia kĩega na iratũ njega cia ciana. Na ndenda kũmaanisha atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wĩna family yaku rĩ, actually ona andũ tuĩ maroraga, maroraga ũrĩa ũhumbĩte family yaku na ũrĩa ũmĩigĩte. Niĩ ona niĩ ndiheaga mũndũrũme gĩtĩo nĩ ngari ĩrĩa aratwarithia, ndĩmũheaga gĩtĩo nĩ family, mũtumia na ciana ũrĩa maigĩte. To kũrĩ mũthuri woire mũtumia akĩmwĩkĩra dent, mũtumia agĩthiĩ barabara tondũ nĩ agire kwĩhĩtĩkia, athiaga magũrũ merĩ tarĩ momotho. Kai Mwathani. It is very sad, eh? Na maandĩko maugaga Ngai amanyitithanirie nĩgetha mateithanie. Ndeto icio ciauma kũ, Kambũri? Tondũ ndiramenya ũrenda tũgerere. Nĩ twĩrĩga gũkorwo na topic ta ĩyo na mũtumia. By the way, Ngai akũrathime mũno, he mũtumia wathĩrĩirie ũrĩa gũka gũkũ, etagwo Esther. Esther, Esther nĩ mũrutwo wakwa. Na nĩ aheanire kĩrĩra kĩega kĩa mĩciĩ. Mũtumia waragio wahoreire. Na nĩ twathomire maandĩko macio ma nĩ Ngai werire Adamu, nĩ ngũkũhe mũteithia. Kwanza amwĩrire ti wega. Ti wega mũndũ aikarage wiki. Nĩ ũru gũikara ta ngoma. Na gũikara kwĩ wiki nĩ kũraciara maũndũ maingĩ mũno. But Kambũri, no ũkorwo you could be alone but you are not lonely. Na no ũkorwo wĩ gatagatĩ ka andũ 1,000 but you are lonely. Kĩrĩa kĩna bata haha it's not just about being alone, because sometimes being alone is a gift. The worst thing is to be lonely. Nĩ kũrĩ arũni na rũnĩrĩ. Ĩĩ, icio nĩ indo igĩrĩ. Na gũkorwo wĩ gatagatĩ ka andũ ti kuga atĩ Atĩ ndũrĩ you are not rũnĩrĩ. lonely. You could be lonely, you see? Yes. O ta ũrĩa looking is not seeing. No korwo nĩ gũcũthia ũracũthia no ndũrona, because seeing, you interpret. You understand that? Nĩgetha ciugo ihinge, mũthuri aikarĩte thĩ. Ĩĩ, nĩonaga kũraya. Gũkĩra kĩhĩ kĩ mũtĩ igũrũ. No rĩu thimũ ĩyo nĩ ĩragarũragwo nĩ andũ nĩ digital. Nĩ kĩ- Maramĩgaya makauga atĩrĩrĩ, No nĩ kĩonaga hanene. Mũthuri ũikarĩire kĩhĩ nĩonaga gĩtĩ kĩigĩrwo mũtĩ igũrũ. Nĩguo yugagwo. Nĩ mũthuri ũikarĩire kĩhĩ nĩonaga gĩtĩ kĩigĩrwo mũtĩ igũrũ. No ĩna politics nyingĩ mũno. Nĩ politics. Eh, na ithuĩ tũgakĩmake fun. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ ũngĩ wanjĩraga kĩhĩ nĩkĩo kĩrona hanene. Nĩkĩo kĩrona Nĩkĩo hanene. kĩa igũrũ. Nĩgĩikarĩre. Na in the real sense, no no ũranyita. No nĩ mũthuri ndarona na ma mwĩrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, Actually ĩyo thimũ yonanagia atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ aikarĩte gũkũ thĩ mũno. Na nĩ wega gũthikagĩrĩria andũ acio akũrũ. Ona gũtuĩka gũkũra ti kũhĩga. Ona maandĩko nĩ Tondũ ona marauga. irimũ nĩ cikũraga. Ona maandĩko nĩ marauga to athuri arĩa akũrũ othe. Nĩ Ayubu waragia ciugo icio. Ona irimũ igĩkũraga. Ĩĩ, nĩ ikũraga by the way. Ĩni. Ĩĩ. Nĩ ndagũthomeire handũ thimo 20 27 verse 3 ĩrauga atĩrĩrĩ, mahiga nĩ maritũ na mũthanga nĩ gĩtango. Heragwo atĩrĩrĩ. No gĩtango kĩa irimũ nĩ kĩritũ kũrĩ icio cierĩ. Amen. Ĩtiguo haugaga? The provocation of a fool Yes. is heavier Yes. than both. Yes. Rĩu ũhoro Ũguo nĩ ũcio ndamenya. We wĩ mbere, wĩ mbere, ndũrĩ thimbũ. Heragwo atĩrĩrĩ, Eh. ihiga nĩ iritũ Nĩ thimo na ona 27. mũthanga no mũrigo. Yes. No gĩtango Kĩa mũndũ mũkĩgu. nĩ kĩritũ kũrĩ icio cierĩ. Hey. Nona? Na actually Bible yarĩtie ũhoro wa mũtumia ũrĩa mũũgĩ. Ndĩaragia ũhoro wa mũthuri ũrĩa mũũgĩ because mũndũrũme rĩ nĩ gũthondekwo athondekagwo. Atĩ kaba ũcemanie na nduba ĩrakarĩte nĩ gũtunywo ciana cia gũkĩra ũtũngane na Ĩ, mwanake ndunye. mũkĩgu. Ĩ, mwanake mũkĩgu akuĩte ũrimũ na kĩondo. No menya nyamũ ĩyo ĩndunye ciana gũtikoragwo Oh, gwĩ kwega ona wild hanini. is wild. Eh? Eh, eh, mũndũ mũtumia rĩ etagwo she. She rĩ nĩ bũrũri wĩtagwo she. Wisdom wĩtagwo she. Nduĩka nwanyita because she produce. Mũndũrũme atarĩ na she ndangĩ produce. Ona tũkĩihũria tũkĩihũria rĩ, every man, oh this is nice. Ĩ nake mũtumia atarĩ na he egũproduce atĩa? Reke nĩgetha tũke hau no kambuni ĩno nĩ Na ĩgũkuoya. ndũkagathĩrĩria atumia mũno we Thikĩrĩria, nawe. thikĩrĩria kambuni. A man, Nĩ magathagĩrĩria thikĩrĩria, mũno. nĩ gĩthũngũ, a man does not need sex. He does not want sex. He need Nĩ no, a man does not want. Nĩ kũnindi. Nĩ ibatara. Ta gweta na gĩthũngũ wega ũguo nĩgetha ũigue nĩ harĩ ũndũ A man Does does not not want want sex. He needs He needs sex. sex. Nĩ ibatara. Yes. Ĩĩ. Yes. Rĩu mũtumia ũranagi mũthuri wake atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ wĩciria no kũnjĩka ũguo ndũgagĩrĩra ta thenge. That is bad. Ndũkanagũthe igo ya mũndũrũme na kiugo kĩu. Ndũkanaringie taumĩte irima. Ĩĩ, ndiringe wete umĩte irima. Some of the men you see today matiaciarĩtwo mahana ũguo mahana. Nĩ kũhũthio nĩ Mathũkanirio nĩ akao makĩhũthio. Na kũhũthio. Ĩĩ. Mũndũ angĩkuona na bara. Yes. Atĩ Angĩkuona wĩ hau. mũndũrũme namba cigana. Mũndũ angĩkuona hau ũgĩthithia hau na bara. Ĩĩ. Ndũ arũme aingĩ rĩ by accident or tũmaũndũ tũ happen na because life is with a lot of eventuality. Hinya ũcio wĩnaguo ũmũthĩ nĩ ũthiaga ũgathira. Okay? No nĩ ũthiraga hinya wa ũndũrũme nĩ ũthiraga wa mũndũ tondũ wa kũhĩtũkĩra mathĩna. Mũndũrũme ena stress. Ũhoro ũcio wona wa gũkomania ndakoragwo agĩciria. Na nĩkĩo maandĩko maugaga thĩinĩ wa rĩrĩa marĩire makĩhũna nĩguo manjirie gũtharania. Actually kambũri hoyaga Ngai ndũkanarĩe ũhũne. Nĩguo hũnaga. No kaĩ nĩguo ĩ. Ũrugarĩ ũcio nĩ ũgũgũtindĩka. Kwanja hĩndĩ ĩyo ũrarĩa irio cia mwaki. Yes. Yeah? Ĩĩ. Kĩrĩa tũmĩanga. Ĩĩ, rĩu mũndũ mũtumia rĩ nĩ ekwenda kũmenya kĩrĩa arahe mũthuri. Nyama ya rũrĩmĩ na namba 2 irio iria ũranengere mũthuri. Ndũngĩrugagĩra mũthuri spaghetti na indomie ũtuĩre atĩ mũthuri ũcio nĩ ekũgĩa na nguvu ya kiume. How? Na ya kiuno. Ii, ekũgĩa atĩa? Wa mbere nĩ wamba kũmũraga meciria, nĩ wamũtua ndarĩ, nĩ woraga ingo yake. Nona? Nĩ wamwarĩrĩra wamũhũthia nginya gwĩ ciana. Ĩ atĩ mũtumia arera nginya ciana, nĩkĩ mwana kũu kana ũrera mami wanyu? Kagutue ka muciĩ gatihakagwo mũgeni. Don't hang the dirty linen in public. Gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ ndangari, ona kwa Ruto president witũ nĩ kũrĩ ndangari. Kwĩna ndangari. Ndangari icio nĩ kũhithwo. Rĩu ndangari icio ũroya ũkonia nginya mami wanyu nĩkĩ wakora kũu, to he gathũrũarĩ, he gathũrũarĩ gatarũku ka mũthuri geke ke babu. Ke babu. Nĩ niĩ kũngĩũka ageni aitũ, tondũ tũtikĩakĩte babu igĩrĩ, nĩ ĩmwe, ngore icio cia mũtumia nĩ kweheria njeheragia. Ĩ. Tondũ nĩ kwagĩa mũgeni. No rĩu we wĩ mũtumia, tondũ nĩ ũrenda kũnyararithia mũthuri, ndũngĩeheria. Ũra make sure kwaca kau gatarũrĩkĩte na ũnyitaga na kamũtĩ ũguo, na nĩ kĩhiko-inĩ ũrĩ, yani ũragerera rain ya gũtuĩka nĩ waconorithia mũthuri guo. You have embarrassed your wife. One time there was a woman in the Bible etagwo Vashiti. Vashiti eciragia tondũ nĩ queen matũraga mang'eng'anaga nĩ ta njogo igĩrĩ itũraga thĩinĩ wa family kũrĩ andũ mahikanĩtie nĩ ta njogo igĩrĩ. Mũtumia wa Ahasuerusu. Mũtumia wa Ahasuerusu, naigua nginya rĩtwa rĩhana bani bani. Kũrĩa Persia nĩ agĩire mũrera na makĩng'eng'ana, gũgĩkinya handũ the counselors arĩa mataraga mũthamaki, na nĩwe mũthamaki ndataragwo nĩ andũ ũguo, ataragwo nĩ andũ ahakũre. Qualification yarĩ ũhakũrwo. You must be a eunuch. Mũkuha. Ĩĩ, ũhakũrĩtwo na Ngai. Hau nĩho acokire akiuga andũ matigũcoka kũhakũrwo. Nĩ ũrahakũrwo nĩkĩ? Nĩ tondũ ũkĩruta wĩra Paris nĩ ũranyua kahũa ũkagĩa na ũrugarĩ, ndũĩ no ũrĩkĩenda ũkome na mwarĩ wa mũthamaki, na rĩu rũciaro rũrũ rwa mĩkũndũ rũtiendagwo rũthereme. Ũke mwena-inĩ ũyũ. Rũtiendagwo. Rĩu qualification number one yarĩ kũhakũrwo, ũrutage wĩra kwa mũthamaki, no rĩu Mũhakũre. Ĩĩ, mũhakũre. Atĩ ona mũthamaki nĩ aragũtiga na agathiĩ. Na manoraga mũno, ta rĩu ũngĩhakũra ngui ĩnoraga mũno. Ĩĩ, nĩ cikĩnoraga No mũno. ĩkaingĩria kaguoya. Ngui wothe ya njamba hakũre rĩ, ĩgĩaga shape ĩkahana female. Nĩ ĩingĩragia heho mwĩrĩ. Bishop Njenga rĩ, aire ngui ahakũrĩte na ahakũrĩire mũciĩ, rĩu yoraga ĩgathiĩ gĩthaka. Ngui ndĩhakũragĩrwo mũciĩ, hakũragĩrwo gĩthaka, yora ĩcoke mũciĩ. Oh. Ĩĩ. Rĩu ĩno yoraga ĩgathiĩ gĩthaka. Rĩu no nĩ aheire ĩikaraga gwakwa, ĩkogaga ĩ ti ũrũme, nĩ gwĩtia ũteithio. Na nĩ ĩingĩragia heho. Ĩingĩragia, ũkamenya nĩ gwakwo. Ndwĩrĩga gũcera gwakwa mĩkore. Ndiĩrĩga. Ĩikaraga korindo. Ona ndũĩ maandĩko nĩ mararega ũhoro wa Rĩu kũhakũrwo. ngui ĩyo ĩthomaga maũndũ maingĩ mũno, tondũ mũndũrũme mũhakũre mamenya no akorwo ena thĩna mũingĩ mũno. Ĩ? Na nĩ kũrĩ andũ makoragwo mahakũrĩtwo nginya meciria. Ũngĩenda gũkua narua, kora mũthuri ũhũthagio nĩ mũka, ũthiĩ ũkamũhũthĩrie gwake, no akũrage. Tondũ nĩ aingĩ arũme nĩ ahũthie gathuri. Nĩ ahũthie. Nĩ ahũthie na njĩra nene Ĩ, mũno. Na ũthaka wa mũndũrũme ndũĩ ti ũthiũ, nĩ mũhuko. Rĩu mũndũrũme ũtarĩ kĩhuku mũhuko rĩ, akoraga akĩhũthio. Ũthiaga ũgakora nginya ihiko nyingĩ thĩinĩ wa mĩciĩ, ũrĩrĩ harĩa nĩ hagĩire Rift Valley, mũtumia akomaga Nyandarũa nake ũngĩ akomaga kĩrĩa Ngong'u gatagatĩ. Nĩ ngururumo cia kũrĩa chania. No ũhande mĩeũ na andũ arĩa marenda marathimwo. Mũtingĩrathimwo. Nĩ mũtingĩrathimwo. Ũrakora okorwo ti mũkuru harĩ ũrĩrĩ, ũragamba ta rori ya soda, neighbor nĩ amenyaga mwĩ toro. Ndwĩ ndeto ya ũrĩrĩ tiga nĩ ithuĩ Ngai atũhete grace ti ya gũtwarwo nja ya bedroom. Na ndakwĩrire na no ngũkwĩra, nyũmba, rĩtwa nyũmba nĩ kuga kũmba, nĩkuo tũmbagĩra. Naguo ũrĩrĩ? Ũrĩrĩ nĩ rũrĩrĩ rumaga ho, rũrĩra rũtuĩkagĩrio ũrĩrĩ. Ũrĩrĩ ũkoragwo na mĩramba ĩrĩ. Nĩũrona mĩramba Na ĩno ĩrĩ? Wanjĩrire nĩ kĩgongona. It's an altar. Ũrĩrĩ ti gĩtĩ, ti wa gũthakĩrwo. Hibrania 13:4 ĩrauga ũhiki nĩ ũheo gĩtĩo nĩ andũ othe na gĩtanda gĩtarĩ gĩthahie, na kwĩ maũndũ mathahagio ũrĩrĩ. Mĩramba nĩ ĩrĩ. Ĩĩ, gatagatĩ ka mĩramba na mĩarĩro rĩ, he kamũtĩ gaceke mũno kahũragĩrĩrwo kamũcumarĩ ka inji 1.5, na mũkomaga mũrĩ erĩ, mũgeka some gymnastic na mũtingĩgũithio ũrĩrĩ ũcio. Na wrestling. Na wrestling ĩrĩa mwĩkagĩra. By the way, gũthiaga atĩa? Nĩ rĩrĩ, when you are ũkomete rĩ, you register less all weight. That weight. Kambũri ũngĩgeria kũnjoya ndũgamĩte, ndũngĩhota. Ona mũngĩũka na producer George, mũtingĩnjoya. Wĩkoraga kĩmũndũrũme kĩnene. Ĩĩ. Rĩu Rĩu nĩgetha mũnjoe rĩ, the best thing you can do nĩ ũngũithie, na nĩkĩo Ngai nĩ aracaria andũ megwĩtĩkĩra kũgwa thĩ nĩgetha anjĩrĩrie kũmeka operation. Ũngĩkona ndagĩtarĩ ũragwĩka operation atakũgonetie, ũcio nĩ mũrogi, nĩ mũndũ mũgo, sadist. Operation iria Ngai aratwĩka, aratwĩka tondũ nĩ twetĩkĩra gũkoma. Genesis chapter 4 verse 25, rĩrĩa Adamu arakarire tondũ mũrũwe nĩ oragwo nĩ mũrũwe ũngĩ, Kaini akĩũraga Habili, Ngai amwĩrire go back to bed. So what is in the bed? Bed is a gift from God. Bed is a gift from God. Thengia na gũthioma kũringa ciama, one of the precious gift Ngai ahete mũndũ nĩ gũkoma. Gĩthiomere ũrĩrĩ. Ngai arathimaga endwa ake me toro. It is when you are sleeping operation Ngai ekaga. Cells iria ikuĩte thĩinĩ wa ngoro yaku, tondũ gwĩ cells ikuĩte ciripĩagwo when you are sleeping. Ũguo Ngai gũkũhe toro na to gũkomaga handũ o hothe, ũgakoma handũ iroto iroka. To he handũ ũngĩkoma environment ũkarotaga ũkiugithio mbu na ũgĩteng'erio nĩ ngui. Mũtuĩka ndakwĩrire ũngĩona ũgĩteng'erio nĩ ngui kĩroto-inĩ, menya nyama iria ũrarĩa cia emu, mahu, mara, mahũngũ, matharigũ. Ĩrota ũgĩteng'erio nĩ ngui. Mũiyũro wa maũndũ, maũndũ marĩa watinda ũgĩciria, maũndũ negative, demonic things, waciĩkĩra mũtwe-inĩ waku ũgathiĩ gũkoma. Because kambuni no nginya understand atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ ũtatũ. You have the soul, you have the spirit and you have the body. Koguo kĩrĩa gĩthiaga kũhurũka nĩ kĩ? Nĩ mwĩrĩ, na meciria maku makahurũka. No ũhurũkie mwĩrĩ, but your soul is not resting. Ngoro yaku rĩ ĩna gĩtangĩko. Na nĩkĩo maandĩko marauga above all things guard your heart, menyerera ngoro yaku. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wakoma rĩ, angĩkorwo nginya ngoro yaku ndĩraripĩo, meciria maku rĩ, ũrarara ũgĩaka mĩitĩrĩro. You understand this? Na koguo rĩ, ũrĩrĩ nĩ kĩndũ nĩ kĩgongona, na nĩkĩo Ngai arutanĩtie na Isiraeli, that is Deuteronomy 23. Deuteronomy nĩ gũcokerithia maathani, verse 11 to 13. Mũtiganeteithie harĩa mũkomaga, kuagai gĩciko, tondũ kĩu mwaruta gĩ thahu. Kĩndũ kĩa mbere kĩngĩthahia harĩa ũkomaga, kĩgongona kĩu, nĩ bata mũnini kana bata mũnene. And that's why I tell you, ũngĩkona mũtumia akĩũra agatiga mũthuri agatiga mĩũrĩrĩ, ũcio nĩ kũroga aroga. Mũtumia wĩrĩga gwĩka ũguo. Ĩĩ, nĩ ũranjĩraga. Mũtumia ũthugumagĩra karai na ti security kana ti kĩoro na ti kuonjonjote, ti gũteatete gĩtarania, nĩ gũkuoha arakuoha. Akĩrĩ mũtumia na tũcuku. Akĩrĩ mũtumia na nĩ wangiru ndioririe mũthuri kwĩna ngwatano mũciĩ, nĩ ũririkanire kweheria nĩ gĩkĩ kĩratuĩka kĩeherio nĩ gacuku karĩa mahũthagĩra. Bwana Yesu asifiwe sana. Hau nĩ warasifiwa kwe. We ũrathugumĩra kacuku nĩkĩ? Ndume ũthi kĩoro nja. Nĩ no ũthugume nĩ kũnagwo. Ĩĩ, Nĩ kũnagwo. Nĩ kũnagwo. Ĩĩ. Na ũrimũ na kwaga exposure, nĩkĩo maũndũ maya tũraria. Kambũri ndakwĩrire ithuĩ tũtirĩ ciana. Tũtirongithio ũhoro. Acha. Nĩ kũhe andũ agima ũhoro. Mohokwo tondũ amwe kĩrĩa kĩramagia matirĩ bedroom. Bedroom nĩ ngoro yaku, it represent your heart. Bedroom nĩ kĩgongona, it is a parliament, nĩho mawatho mathondekagĩrwo. Na bedroom ti handũ ha kũhandĩra mũthuri waku, mwahĩtania na mũthuri ti kũmũtwara bedroom. Bedroom nĩ handũ ha recreation, nĩkuo muoyo umaga. Hallelujah. Amen. Bedroom ti ya ciana. We ũkomagia mwana no kaiga nguo marĩrĩ mamwe ũngĩthiĩ, it's outrageous. Ũrakora nguo kĩhũba, nguo cina gĩko na ingĩ cirindĩtwo rungu wa ũrĩrĩ. Na madaipa. Ĩĩ, cigĩtwo rungu wa ũrĩrĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Hei. Rĩu waiga indo icio, mũthuri nĩkĩo arakoma gĩtĩ-inĩ, na mũthuri wothe ũrakaraga akora ũrĩrĩ agakoma gĩtĩ-inĩ kĩu, kĩhiko nĩ gũgwa kĩgwaga. Ũkũnyita ũhoro? Mũtumia ũrakaraga akahiũkĩrwo akenda rĩu kũ prove a point, athiaga gũkoma gwa ciana, nĩ ciana ohaga itikahika, na arararaga agĩciroraga. We, agĩciroraga. Tacokera hau. Ĩĩ. Ũngĩkarakara ndũkore ũrĩrĩ ũgakome gwa ciana, na kwanza nĩ ũndũ wa kũrakara ũka make sure nĩ wathuguma ũrĩrĩ, mathugumo macio makĩoneka ti ma ciana, nĩ maku. Ũrakarĩte biũ nginya ũthugumaga gwa ciana. Nĩ maũndũ macio ũraria tarĩ itherũ na mekuo. Mekuo. Kũheana responsibility ya kĩhiko gĩaku kũrĩ mũirĩtu wa wĩra, njaga yanyu yothe ĩkamenyeka nĩ mũirĩtu wa wĩra, it is very bad. Mũtumia wĩna mũtwe mwega, na nĩ ngwĩraga kaingĩ, Thimo 22 verse 11, mũtumia mũthaka ũtarĩ hakiri no ta kĩbini gĩa thahabu gĩkĩrĩtwo inyoro rĩa ngũrwe. Very Ndataũra na Gĩthweri, mwanamke mrembo ambaye hana akili ni kama pete ya dhahabu imefichwa kwenye pua ya Na nĩ nguruwe. maandĩko. Nĩ maandĩko. Ĩ, rĩu Gĩthũngũ kiugaga discretion, Gĩkũyũ kiugaga ũtarĩ kĩharĩro. No rĩu the Swahili version, I love it. Ĩ, nĩ unapata kuwa na akili, ũkamenyaga mũirĩtu wa wĩra rĩ, ndagĩrĩirwo kũnengerwo mathũrwarĩ macio. Ndagĩrĩirwo. Nguo icio cina gĩko atĩ wonagia nginya mũirĩtu wa wĩra mũthee waku nĩemĩagĩra. Can you imagine? Yeah. Praise the Lord. Yeah. Rĩu mũirĩtu agakũnyarara. Na atĩ hĩndĩ ĩrĩa worĩra bedroom ya ciana nĩ ciana ciaku wohaga. Nĩ kuo ciana woha. Actually, I know of a mũirĩtu wandĩkĩtwo wĩra na nĩ wega kũvet na kũmenya wandĩkĩte ũ. Mũirĩtu ũyũ atigwo abindi ciana aitaga iria mwana ũrĩa andĩkĩirwo arere mwana ũcio anyuaga iria ta kanyau. Nĩ kũu nĩ njĩra ya kuoha mwana. Roho wa ũnyau nĩ waingĩra. Harĩ ũngĩ nake nĩ mũtumia mũgima. Koguo na kwandĩka tũcũcũ ndũgecirie wĩkuo. Oyaga kahĩĩ karĩa ahetwo arerage kamuongage ciĩga ciake. Ĩyo, kĩci ĩyo ĩho ĩyo ndamĩũĩ Ĩyo nĩ kuoha. Na mwana ũcio nĩ ang'araga. Nĩ kuoha, nĩ kuoha mwana. Yeni. Na hĩndĩ ĩyo aroha akiugaga huu ni bwanangu, huu ni bwanangu. Ararera mwana akiuga ni bwanangu. We must be careful we protect our marriages even from outsiders. Eh? Rĩrĩa wona mũirĩtu wa wĩra akĩandĩka akandĩka thikati arĩkia kwandĩka thikati agacuria gĩthuri kĩmũbuto kĩa mũthee ciaku na nabe ikaigwo kando ĩyo nĩ njĩra ya separation nĩ mũirĩtu wĩkĩte mathabu ma algebra. X plus y is equal to z wĩihũrĩrie mathabu nduĩ kana nĩwanyita mathabu metagwo sad marĩ maritũ rĩu nĩmo marekwo mo mũciĩ. That's why you must be alert as a woman. Mũtumia ũrĩa mũgĩ, you must be vigilant. Proverb 31 verse 27 ĩrauga mũtumia ũyũ ngatha ndarĩaga indo atanogeire. Do you know rĩrĩa nguo ciaku irahũrwo bathi nĩ mũirĩtu wa wĩra ndũrĩ kuo? Ndũrĩ kuo. She will iron them, prophesying to those clothes. Tondũ nĩ aranogera. Nĩ aranogera. Mũirĩtu wa wĩra nake atunyana mũthuri. Actually, kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Proverb 22 iugaga atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ mana mainainagia thĩ. Number one, ngombo ĩrĩte ĩkahũna. Mũndũ mũkĩgu arĩte akahũna. Aihũra ahũraga ndore aikarĩire metha igũrũ akamwĩra mũtirĩ hakiri, mũtiũĩ kũrĩa. Number two, ngombo ngombo ĩtunyĩte mũmĩandĩki. Ĩtuĩkĩte wa gwatha mũmĩathi. Ĩ mũtunyĩte. Ĩmũtunyĩte. Number three, mũirĩtu njongi ahikĩte. Hau no ndamenye kumbe kũrĩ airĩtu ma acongi. Mũirĩtu ũtangĩendeka ahikĩte. Thĩ nĩ ĩkũinaina. Nĩ ĩkũinaina. Egũthiĩ akiugaga, mũtirĩ hakiri, inyuĩ mũtingĩhika. Eh? Na ngombo ĩtuĩkĩte mũthamaki. Can you imagine? Maũndũ macio mainainagia thĩ. Rĩu rĩ, kĩhiko gĩtiakagwo tu na mahoya, nĩ gĩakagwo na understanding. Remember I talked about you about the knowledge, ũkagĩa na knowledge, na kĩrĩa gĩtũmagia mũthuri na mũtumia maikaranie, it's not just wendo. Ti wendo tondũ by the way ona wendo andũ matimenyaga nĩkĩ maugaga nĩ blind, eh? Kambũri ũngĩkorwo ũkĩmumunya mũndũ mwĩ ndũgũ mwendanĩte, mũndũ nĩ arikagĩria, ũkoraga ũterĩtwo nĩ ũhingĩte maitho, na ũngĩ chance ũhingũrie maitho maku wone agũkũrĩire maitho, wagĩrĩirwo kũmenya mũtirĩ hamwe. Hallelujah. Magĩrĩirwo gũkorwo mũhingĩte inyuĩ erĩ. This why ona kũnogia andũ kanitha-inĩ kũmera atĩ mahinge maitho tũhoe, ũcio nĩ ũpuzi. Ti maitho tũhingaga. Aca. Ihi ũngĩigua nĩ ũrikĩrĩtie na nĩ ũhutĩtio nĩ Ngai, you just close automatic. Koraga nĩ mahingirwo. Otherwise, bubu bubu monaga atumia atĩa? Andũ ĩ bubu me instinct ya igũrũ mũno. Ona harĩ waugire atĩrĩrĩ, nyambe ngũtine na mĩario. Atwarĩtwo thoni. Bubu mũndũrũme. Rĩu ndagĩtwarĩtwo nĩ andũ ao na aciari ake. Rĩu tio makĩaragia on behalf Bubu. ya bubu. Rĩu bubu nĩ akinyire handũ akirigwo atĩrĩ, ĩka ndĩtunywo mũndũ. Rĩu ano aumũkanire auge ng'ang'e ngũ ya ĩia. Ĩ ngũ ya ĩia. Yes. Yeah. Yeah. Monaga atumia atĩa? Eh? Nĩ chemistry nditũ mũno tondũ kwanza magĩaga thakai. Monaga although ndarĩ na bubu mũrata wakwa. O angĩonire angĩendire kwaria ũhoro wa mũhiki ekaga ũũ. Ũgakĩmenya. Kanitha wa wana etagwo Evergreen. Kanitha ũcio manjĩrĩirie program ya kũhunjagĩria bubu. Rĩu ndarama ciahũragwo no njo marahũra ndarama. No, aingĩ matiguaga. Me matiraigua marahũra ndarama. Rĩu mekũhũra ũru. Tondũ ũyũ arahũra kĩbi ake, ũyũ arahũra kĩbi ake. Ũĩ. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũmaka. But God is awesome God. Yes. He's an awesome God. Na nĩ ũru gwĩtua bubu na ndũrĩ bubu. E mũthuri wetuĩte bubu matikwaria na mũthuri na mũkai. O akoma agakoma rĩu ndekwaria tondũ nĩ aimbire na marakara maikaraga ngoro cia irimũ. Rĩu nĩ etĩtwo interview athiĩ wĩra na nĩ matiraranĩria. Ũkanjũkĩria thinacara ciakinya thinacara mũtumia oire karamu na karatathi akĩandĩka nĩ ciakinya thinacara akĩiga karata nĩ gatimũkĩria. Gũkiranĩra nĩ gũtũmaga mĩhiko igwe. There can never be marriage without a Nake talking. mũtumia agĩũkĩra rũcinĩ akĩandĩka karatathi ũkĩra thinacara nĩ ciakinya. Atingĩmũkĩria. Atingĩmũkĩria. Atĩ rĩu nĩ waikirie moko wĩ mũthuri nĩ wa withdraw ora withdraw wĩra ũ atĩ nĩ waimba. Ĩ, kũrĩ athuri makinyaga level makauga na ndikamũria kĩrĩa akuĩte wĩciragia wĩ kuo mũno tona kĩrĩa akuĩte ti oxygen ndirabatara. Don't be stupid, don't meria mwĩtĩo waku, meria ego. Mũndũrũme wothe ũreciria you know what nĩ gĩthomo kĩrĩkũ kĩu ũthomithĩtio? To rĩu angĩ mathiĩte makonio gĩthomo kĩna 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 ũcaitani. Ndũkanonie mũkaguo magego, ehe, ndũkanonie mũkaguo njegeke kambũri. Nĩ nĩ ndĩ mũtumia na I'm blessed. I know. I am blessed. Hĩ, na nĩ mĩaka mĩingĩ. Hĩndĩ ĩmwe ndagĩire na accident korwo tuma handũ harie nĩ ngĩakuonia kũgũrũ gũkũ ĩ karema hiti gakĩhutio mũno. Hau nĩho ndamenyire mũtumia nũ. Ndaikarire nyũmba ndĩ bedridden for 4 months. Mami nĩ okire kũndora, acirika nĩ mokire kũndora makanjĩra pole. Nĩ rĩu thĩna ndwarĩ iru warĩ gũthiĩ bata mũnene. Njiguaga ona ndũrĩaga. Ũtangĩkĩyuna. Tondũ ũra ĩni. Rĩu niĩ mũtumia ũcio Ngai amũrathime. I have a good wife. Ngai amũrathime. Amũrathime. Aromũrathima. Na ndagetĩe. Oh, she's a good wife. Ĩ nĩ wega. Nĩ kĩndũ kĩega ndagĩ nĩkĩo wona ndĩ na favor ũguo tondũ ndanjĩkĩraga stress. Ĩno nĩ mĩaka mĩingĩ. Nĩ anjoire agĩthondekera stool tũtiarĩ mbere ũguo atĩ tũkorwo na kĩoro gĩa gũikarĩra. Ĩrutagwo topu. Rĩu tũtiarĩ gitũ kĩarĩ kĩa ndu. And she's a wise woman. Oire gacuturu agĩtarũra na akĩharũkia ndoo. Rĩu agĩcoka kweherera nyororo. Rĩu andwara nganyita nyororo na nĩ ekũrũgama hau ngarĩkia ũrĩa ndĩreka. Ndekuga nĩ ndĩranungĩrĩrwo. Oi. Kambũri arũme arĩa mateithagia njangiri tũngũmeta njangiri. Na amwe kwaco na agũcĩvĩte thimũ-inĩ ngui ya Kasarani. Ũiguaga ũkĩhĩahĩa ũgĩtũma mbia. Ndakwĩra. Na ndakũhũragĩra nĩ kũburaci. Mũthenya ũrĩa ũgakorwo handũ ta hau mũtungatĩri akorirwo nĩguo ũkamenya ũrĩa hokaga. Tondũ ndagetanio nawe agakuorota ũguo na ngundi ta mbĩrĩra ngui ĩno nĩ gũkuĩra nyũmba mũka nĩoĩ. Rĩrĩa mũrarĩa indo nake ndakoragwo akĩririkana mũka. Mũndũ athĩna aikagĩrio mũka kana nyina ona ti baba wanyu. Nyina nĩoĩ. Rĩrĩa ũgakua mũthenya wa mathiko na ĩko Ngai no aguũragie meciria ma arũme ona rĩrĩa mũgũthiĩ mathiko nĩ niĩ nĩ thiaga kwĩrorera rĩmwe ngona na ngageti maũndũ. Ahiki acio ũtũraga makũnanagia makũinamagĩria atĩ nĩwe ũratigia mokaga mehumbĩte nguo nguhĩ ihana ngacibũ na mĩwani Magĩetha athuri angĩ kũu. Ĩ, na mĩwani ĩhana ngi ya kĩoro wĩ wĩ mbĩrĩ wĩ ithandũkũ-inĩ no no aragũcambia ngui ĩno nĩ ya wana ndĩrakĩire mũka. Ũngĩakire na kĩ? Nawe nĩ akĩirwo. That's why Thimo 22 verse 14 ĩrauga mũndũrũme mũrakarĩre nĩ Jehova arekagĩrĩrio andũ anja mamwanange. Na ndigatiga kuga ũguo nĩ maandĩko. Mũndũ mũrakarĩre. A man who is abhorred of the Lord. Mũka wa mũma akacio nĩo megũkũnina ũtigwo wĩ ihĩndĩ itheri. Wa mũndũ nĩ ũmwe. Gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩrĩndĩ. Gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩrĩndĩ. Ũguo maragũ celebrate makiugaga nĩwe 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 one day you be alone. Ndakwĩra. Rĩu niĩ ndahĩtũkĩire period ĩyo na ngĩtambũra, you know, kũgũrũ gũkũ kwaigagĩrĩrwo metha ũguo gũkaigĩrĩrwo metha ũguo. Na wamenya kũgũrũ gũkũ nĩkuo mũndũ ekinyagĩra nakuo. Ndirakĩona rĩu. Maũndũ-inĩ mothe. Ĩni. May God help and make a man or a woman ura abuse kĩhiko kana ura abuse mũka amenye nĩ kũrĩ hĩndĩ yũkaga. There comes a time. Saito ti atũraga atwĩraga ũguo, there comes a time. Ĩĩ. Mwĩtĩo ũcio wĩnaguo ũrũgamaga ũguo kenyũra. There will come a time na nĩ ũkabatara mũndũ ũcio, and that's why Ngai atũmaga andũ moke together in the marriage. Ciana igoka ikagania aciari. It is wrong kuoyaga na gũcorrupt ciana. Nĩ gũkũmũkora iramũkorire. Mũtumia mũgima nyina wa kĩũngano ũgaikaria ciana thĩ ũgaci brain wash tigane niĩ thoguo nĩ kũmbana humbĩra ũhũthũ wa mũthuri waku tigane niĩ mũtingĩathomire you know he mũtumia mũthuri wake arĩ thĩ mũno financially na mũtũrĩre nĩ ũthiaga up and downs rĩu mũtumia ũyũ akĩrĩhĩra mwana school fees tondũ nĩwe warĩhaga she was the breadwinner by that time amĩka gĩcua nĩ eta nyina akorwe kuo nigetha mbeca ikĩrĩhwo akonania back slip matha nĩwona ũrĩa tũrarĩha mbeca nyingĩ nĩ kũnyararithia mũthuri mũthuri ndangĩtetera ndarĩ ũndũ angiuga haleluya he mũthuri ũcio gĩtĩo ona atumia arĩa moyaga makinya mwahĩtania na mũthuri ũgateng'era kwa binda magũteithie igoti rĩgũteithie atĩ nĩgetha gathuri gaka Kahinyĩrĩrio. kahinyĩrĩrio na kagĩe hakiri iwĩ nja ya ũhoro kĩrathimo kĩa mwana waku kĩna mũthuri ũcio ũcio ũreta ngui ũkariganĩrwo nĩwe ũtũmĩte mũciare tũgui tũtũ mwĩna tuo tondũ ngui ĩgĩciaraga ngui Eh, very true. You understand that? Yes. Koguo angĩkorwo wĩna cira mathitanga never never ĩno nĩ mbũthi never ever subject somebody you love to mob psychology. Yes. Ndũkanaikĩrie mũndũ mwĩ ndũgũ mathitanga. Those accusation pull them down. Ũhũthũ na weakness ya mũthuri waku kana mũkaguo we wĩ kĩrathi. Mũthuri ũra ũra subject mũkaguo gĩconoko. Nĩ ũru. Wĩtage mũkaguo mũmaraya. Ciugo icio nĩ ũkarĩha na maithori ma mũtumia ti maĩ 99% is emotional na nĩ ũkarĩha. Na ithori rĩa mũtumia rĩtikaga rĩtitikaga thĩ ũguo no korwo amwe nĩ mabĩkaga. God help us. Kwĩ mũtumia ũngĩkorwo akĩhenania na arahenania ta araumwo nĩ ũgo. Praise the name of the Lord. Yes. Na, na koguo ti wega kũgĩa na tabia. And I also say to every man, ndũkanende gũthiĩ cira na mũkaguo. Ũthoni ndũkanathiĩ gũcira na mũkaguo no agakũhota. Yes. Ndũkanetĩkĩre. Ĩĩ. No akorirwo nĩ ũthoni mũretania. Nake mũthuri mũgĩ, mũtumia mũgĩ ũrĩa wakaga mũciĩ wake agĩrĩirwo kũmenyera na kũprotect mũrũme. Menyerera dignity ya mũthuri waku gĩtĩo kĩa mũthuri waku gĩgĩtũ ta rĩu we mũkũrinũ rĩu wĩna kĩremba na niĩ bishop ithuĩ tũkoragwo tũrĩ hatĩka-inĩ mũno tondũ nĩ tũĩkaine eh, weakness itũ rĩ mũndũ ũmwe atonya angĩkorwo nĩ arenda gũkũnina rĩ kana thũ yaku ĩhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo SWOT SWOT nĩyo ĩtagwo personal analysis SWOT nĩ S W Yes. T Yes. ona Yes. SWOT Yes. hena O gatagatĩ Eh, rĩu SWOT nĩ kuga strength thũ yaku yambaga kũmenya strength yaku ĩha hinya waku. hinya waku hutia okorwo ndũrĩ mũruo Eh, hutia. njĩre andũ ĩyo nĩ weakness yaku opportunity yaku threat yaku you, you, you know mũtumia wothe ũngĩtonya thĩinĩ wa mũtego wa gũcompete na mũthuri wake ahũthagĩra SWOT ũracaria strength ya mũthuri waku nĩ wĩra ũka make sure wathiĩ wĩ nũ o ciana ciĩ nũi mũthuri abutwo wĩra kũrĩ atumia manabutithia athuri ao we nĩgetha agĩe hakiri athĩke ũgaikia mũthuri ũcio werũ-inĩ you know threat nĩkĩ mũthuri waku nĩ etigagĩra gũthũkia rĩtwa ta rĩu ta ithuĩ macerebu ithuĩ twĩna Eh, title ũkoraga ũremenyerera. mũkomborete kwata tũnyũmba tũtũ twĩtagwo Yuruku familia Yes. ona mũtumia agĩcomoka ũguo na, na gĩcuka na, na gĩthaburia kĩna makũro hutia na ti atĩ no akũgũthe hutia arenda ũconoke you understand this rĩu mũtumia mũgĩ ndaconorithagia mũrũme Yes. ona kũrĩ maugaga mbu ũka make sure no wauga mbu ĩ kũrĩ andũ matoĩ kuga mbu e, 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 e family yace akorirwo nĩ mĩkora ciana ciana ciĩragwo nĩ nyina mũtiuge mbu ciana ciugaga mbu Mũtiuge- matirĩ maigua kũndũ kugagwo mbu I, I, I enjoyed your talk with uh, sister ũrĩa ndagũtũmĩire eh, he handũ anjoire mũno akiuga andimayaga baba wao na mami wao that was ĩyo nĩ anjoire mũno. Ahoyaga Ngai akamũhe mũciĩ ta ũcio. Ĩĩ. airĩtu aingĩ mareretwo thĩinĩ wa kĩhiko akonaga baba wao akĩhũra nyina mũirĩtu ũyũ onokorwo nĩ akahika nĩ akagĩa na ũndũ ũcio wa kwenda kwĩrĩhĩria ũkona nĩ ahiũkĩrwo akaguthũkĩra mũthee kamũrũma ti kwenda tondũ ena stigma nĩ aririkanaga ũrĩa baba wao ekaga kĩ mamu wao eh, kambũri kĩheo kĩrĩa ũngĩtigĩra ciana ciaku ti manyũmba kana mĩgũnda kana mĩtoka nĩ kwenda mami wao na ndũramwenda tondũ nĩ agĩrĩire kwendwo she doesn't qualify nĩ mandĩko love your wife. That is a golden gift you can leave to your children. Wenda mami wao, ciana ciaku nĩ ciaikara wega. Nake mũtumia, kĩheo kĩrĩa ũngĩtigĩra ciana ciaku nĩ kwĩnyihĩria ithe. Ithe. Wenyihĩria ithe, kĩrathimo gĩũkaga automatic. Psalms 133, o ta maguta maitĩrĩirio mũtwe wa Harũni maikũrũkĩte nginya nderu, it is from the authority, maikũrũkĩte nginya kanjũ-inĩ, ciana icio nĩ ikarathimwo. You say that. Rĩu niĩ tondũ ndiarĩ na role model, ndionete mũndũ, mami arĩ single, na atumia arĩa makoragwo me single nĩ makoragwo na ngũrũ nyingĩ mũno. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu niĩ nĩ Ngai na grace ya Ngai kũndeithia, and I used to admire the couples me kanitha-inĩ arĩa marĩ ahiku na magaikara wega. Rĩu nĩkĩo niĩ ndĩtigagĩra, ndingĩenda gũikara ta ngoma gwakwa. Nĩ ũũru. Ũngĩenda kũmenya kana nĩ ũgakinya kwa Ngai, tiga ũtinde ũkĩũria andũ, ũria mũtumia waku na ciana. Ũka gũikara ta ngoma ĩmwe kwĩra no wĩ. Ĩĩ ma. So kanitha mwega nĩ mũciĩ, na wega umaga na mũciĩ. Na tũkĩruta na ũhoro wa irumi, tondũ ũmũthĩ ndinenda tũingĩrĩre ũhoro ũcio mũno, we must start in the family setup, tondũ family nyingĩ ciĩ rungu rwa kĩrumi, ciĩ rungu rwa judgment, nĩ mĩario yaririo na maũndũ marĩa andũ mekire. If a mother, if a man neglected the family, mũthuri agĩciara ciana agĩcirekereria ũguo, you don't provide, you don't protect, you are not there, you don't prophesy for them, you are not a figure father, ciana icio ingĩgacaria Ngai, Ngai augaga, "I'm the father to the fatherless." We nĩ ũkehera, na nĩkĩo wonaga wĩ muoyo airĩtu aku matikahika. Ngai aka make sure ona mahika matikahota kũgĩa mbia nĩgetha makũracĩrie, ndũgateithĩke. God will order that. Rĩrĩa ũkahurũka ũguo, wone njĩra ciao ciahingũka, magĩe mawĩra, nĩgetha we watuĩkĩte kĩgio, ũgĩtua ngati hau atĩ anga wĩ wa mau mau we. Wĩ mumauma. Wĩ irima. Manjie kuona wega. Manjie kũracia. That's why you see so many women, tondũ nĩ mathire maru-inĩ. Our victory is in the school of neology. Uga neology. Neology. Rĩrĩa waturia marua maru, wathaitha Ngai, nĩ ũgĩaga na ũhotani. Mũtumia wothe wakaga kĩhiko na maru, ti na iromo ũguo kana gũkombaga, ĩ watuĩkire mũrogi gwaku nyũmba, mũtumia ũcio nĩ athiaga kũraihu. Na mũthuri ũcio watuĩkĩte road block, wagirĩtie ũkinye kũrĩa Ngai endaga ũkinye, Ngai nĩ amweheragia ona e muoyo, agatuĩka kĩguguĩ, ndakanerie indo. So ũreri nĩ ũrĩ kĩrathimo, na ciana ici nĩ ikarathimwo once they are blessed. Wĩ muoyo, angĩkorwo nĩ wa participate na nĩ warerire ciana icio, you were there for them, you risked your life for them, God will make sure thithino ĩyo ndĩkarĩo nĩ mũndũ ũngĩ. Rĩrĩa ũrona andũ makĩhũra ngari mwaki, magathiĩ kũracia, kũracarĩrĩrio nĩ mama wa mama ng'ani, ũramũkĩra indo irĩkũ? Gathee he handũ karũgamire in the fence, standing on the fence. Nake mũtumia nake taguo, ũrĩa ũreka nĩ ũkage, it will bounce back to you. Nĩ wateithirie mũthuri ũcio. So some of us twĩna ciana tũrerete, nĩ airĩtu, nĩ athaka othe, mena ũthiũ ũtangĩthekia mwana arĩre, na mena nyitĩro, no ndekũhika. Ndangĩhika. Arogirwo nũ nĩwe, na tondũ wĩ kĩhingo, Ngai aka make sure kĩhingo gĩkĩ nĩ kĩehera. So let us not be roadblock. Let us wish well for our children. Na kũ wish well to kuga na ciugo, nĩ maũndũ marĩa tũreka. It is a crime, it is a crime mũndũrũme kũinũkaga gwake aharũkĩtie moko mĩhuko. Nĩ ũru. Ũbihĩvage ta ũcia ũcio ũinũkagia ngathĩti na mahĩndĩ ma ngui. Ngũraga mũgate, make sure you have something gĩa kwaũrwo. Ĩ mũthuri ũmwe arathire na marakara e gĩti-inĩ, arahũra honi tondũ arenda kũhũra honi atĩ agetĩkwo. Niĩ mũtumia wakwa ingĩmwĩta maita matatũ nĩ rũhĩ. That's wrong teaching, and the teaching iria tũragũithia thĩ. Tuage mũtukaguo. Atĩ wĩ ũratua mũtumia nĩ ndarĩ mũtwe, nĩ mwana, ndeciragia, ũgũrage indo na ndoĩ atĩ nĩ kũmũ surprise. You do things together and there will be a blessing. Reke mũtumia ũcio agĩe na kĩndũ gĩtagwo sense of ownership, amenyage indo icio nĩ ciake. Nĩ wanyita ega clip ndonete handũ ĩ ngari ngũrũ, mũthuri rĩ agokagĩra akahingũrĩra mũtumia kĩ ngari. Mũtumia aikarĩte haha mbere. And this remind me, nyina wa mũkagu angĩcera gwaku rĩ, agĩrĩirwo gũkuĩrwo ha ngari. Atumia arĩa marĩ wathani na me ndaimono cia Jezebel, endaga oka agaikara haha mbere ya ngari, gĩtĩ kĩa mbere nĩho arenda gũkuĩrwo. Kĩu gĩtĩ nĩ kĩa mũtumia. Kĩu nĩ kĩa mũtumia waku. Na maugaga atĩrĩrĩ, "Ĩ, magũrũ maya makwa nĩ maturaga," arenda gũikara haha mbere. Haha mbere hatirĩ macini ya gwĩka magũrũ massage, ona ambulance mũrwaru akuagĩrwo buti. Kuoerwo back left ta mũnene. Ĩĩ. Tiga kwenda gũikara harĩa mbere kana wacera gwa ciana atĩ ũrathiĩ rĩu we nĩwe ũgũtinda na remote. Wenda gũcenjia channel ũthire gwathana kwa kĩ gwa ciana ciaku. It is very wrong. Nĩ tũrĩaria ndeto icio. Nĩ tũrĩarĩrĩria, ĩĩ. Rĩu mũthuri ũyũ rĩ aumaga steering-inĩ agoka akahingũrĩra mũtumia ke mũrango. Family ĩmwe ĩkĩũria kandũ amendaine atĩa, nyi mũtumia wakwa itakĩmũhingĩragĩra mũrango na ndekaga ahingũre. Nĩguo athire kũmũria nĩ atĩa gũthiaga tondũ hingũragĩra mũtumia waku ngari. Akĩmwĩra ngari ĩno yakwa ĩkoragwo ĩ thũku, mũrango ndũkoragwo wĩ mwega, ndũngĩhingũra. Oh. Na ndangĩhota kũhingũra. Nĩ mũrango wa punjo tũhingũragwo na iru. Ĩĩ. No koya na igũrũ ũkinyĩte Ĩĩ, ũkoya na kahiga. igũrũ. Ĩĩ. Koguo rĩ ti atĩ nĩ kwenda endaga kũhingũra, nĩ ngari ngũ. Ngũrũ. Can we have a sense of respect? Yes. Mũndũ ũcio Ngai areheire ũtũũro-inĩ waku nĩgetha agũteithie cioneki ciaku and your goals ikinyanĩre. Take care of that person. Yes. Mũthuri, thengia thũrwarĩ iria ũtarũraga rĩ, nĩ ũrĩ wagũrĩra mũtumia waku thũrwarĩ? Nĩ kũrĩ athuri ndĩrarĩria matoĩ nginya mũtumia kĩra kĩratũ namba cigana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwacha hau ha thuruarĩ. Wĩra nĩ gũtarũra. Ii. Eh? Ona we mũtumia nĩ wagũrĩra mũthuri waku thuruarĩ ya thĩinĩ? At least ũinũke na kaboxa kamwe. Tũgũranĩre ithuruarĩ. Na arĩ ngacibũ. Na arĩ ngacibũ. Ĩ. E mũtumia warĩ mũgĩ mũno athire akĩrora akĩona igoti rĩa mũthuri wake rĩna kĩrĩa rĩna mĩbira ĩno ya andũ mahũthagĩra in case of emergency. Matharaita, metagwo matharaita. Matharaita macio. Rĩu rĩ mũtumia ndarakarire. Anyire, ngona mũthuri mũgĩ akiuma rĩ akĩmũria nĩ wariganĩrwo tondũ nĩ arorire igoti rĩti mũthuri kĩ akĩkĩmũrehe. Mũthuri akĩmũria ciake hihi we in case of an accident, in case of emergency, akĩmũharũke. No rĩu atumia amwe rĩ thĩna ũrĩa makoragwo naguo rĩ nĩ kũndigi mũno na kũmenya mũthuri kũrĩa athi atĩ ona ũngĩtwarwo kamũkawa mũthuri akĩenda gũgũkenia rĩ wambaga gũkũ mokĩte nau. Ona mũraga gũkũ nĩkuo ũrehaga hiki. Ona he mũthuri waikirio kĩrĩa kondomu mũhuko no thũ nĩgetha mũciĩ wake ũthire. Nĩ mũkaugire atĩa? Wega ti hũthĩre. Ũcio nĩ mũtumia mũgĩ. There are so many silly things. Mũrora thimũ ĩno, thimũ ĩno ĩkĩgũithĩtie hiko. Ĩni. Eh? Tondũ nĩ kũrĩ atumia moyaga thimũ. Ĩno Finland, Finland rĩ he mũndũ anjĩrire Finland kuoya thimũ ya mũthuri waku ũrore kana ya mũtumia no ũtuĩke wa kuohwo. Noguo nĩguo kwagĩrĩire. Nĩguo kwagĩrĩire. Thimũ nĩ private. Nĩkĩo ĩtagwo handset. Handset. Guoko kũmwe. Rĩu mũtumia ũroraga thimũ ya mũrũme hĩndĩ ciothe rĩ ũraikara wĩ suspicious. Ona ũroya yake. Na nĩkĩo arũme amwe tondũ nĩ marĩ atumia a mĩthemba ta ĩyo ĩ ahũragĩrwo thimũ akarũga njata Mathai gũthiĩ gwetha network kĩoro nĩnyitaga. Nĩ ũru. No nĩ ũru. Ũroera thimũ nja yake. Yonanagia you have a premature personality. Ona we ũrarora thimũ ya mũkaguo. Ona no njoe thimũ. Ũrorage andũ arĩa matinda Cio no makĩhũra ana. nĩ nĩ wana. Ona arũme amwe makĩũragĩte thimũ cia atumia ao. Ũgathiĩ ũgakora message tondũ ndũrĩ wetwo mbĩ ũkarakara. Rĩu ona kĩũria kĩmwe nĩ rĩrĩ, ona andũ mangĩkĩenda no mekanĩre thimũ-inĩ. Ona we mũtumia tondũ ũtũraga ũhũraga mũthuri waku ũmwĩraga nĩ wathiĩ kwĩ maraya marĩa maku angĩhota atumia igana at the same at the same day. Tondũ ũrameta ma. Karĩ ndĩonagio gũkunya ndĩonagio. Ngai witũ akũrathime mũno. Ũmũthĩ ũnjakĩte kwanja hau ha thimũ. Reke ngwĩre hakwa niĩ. Tũkĩrĩkia rĩu gĩa biũ. Niĩ ndingĩkwĩra thimũ ya my wife yoyagwo atĩa, ĩhihinyagwo atĩa. Nĩ twaharana. Niĩ thimũ ĩno yakwa gũtirĩ mũndũ ũtoĩ pini tondũ rĩu ũkinyaga nyũmba ciana cioete. Aca no mũthuri rĩ, mũthuri nĩ ũkwenda gwĩkĩra thimũ yaku pini tondũ ona Ngai nĩ arĩ pini namba, nĩ arĩ password. Reke njarie hakwa. Nona thimũ ĩno yakwa tondũ niĩ twĩ ndũgũ mũno na ciana ciakwa. Na rĩngĩ nĩ ngũthiĩ ngome. Ndĩmatige hau. Nĩũranyita? Thimũ yakwa ona yake ĩngĩrĩra kana ĩgwe maĩ-inĩ niĩ ndingĩoya. Nĩũranyita? Ona nĩ harabatara freedom ĩyo. Ndũkahane ta wĩ ngombo. Ĩ, no he ciana he ciana cia mahatha irekire ũguo ĩ. Iroi nĩ kwenda nyina maroire thimũ ĩ, maramĩthambia maramĩhũrĩra kĩrĩa na peg ĩrakorwo ĩkĩũma. Marorio nĩkĩ twamĩthambia. Icio nacio nĩ ciana cia mũthemba. Ngĩku. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723023684. 0723023684. Namba ya mũtungatĩri Shama nĩ 0723241120. 0723 24 11 20. Perfect. Ngai akũrathime mũno. Thank you, my brother. Nĩ ũtũmaga njũhĩge mũno. Really? Njũhĩgaga I'm happy. Na njĩra nene mũno. I'm happy with Ngai witũ amũrathime mũno. Tunane huduma ĩyo ĩngĩ. Amen. Asanteni. Amen.